Ni maigana. Haya. Tanene microphone coach wito. Oh no, Joe Mourinho wito mothe. Kana sa Ferguson. Acha ne Pep Guardiola. Tanyita mufira totwera o mundu anathaka ha. Ngach anacheza goli. Hiyo ni goli. Goli Nafu au mabesti wawili ndio mastriker wenu. Ndio mastriker. Huyo ni namba gani na ngapi na ngapi? Huyo ni namba 11 na namba 9. Then tuko na midfield. Midfield yako namba? Tuko na namba 6. Ni winger? Yes. Namba 7. Tuko na namba 8. Na namba kwa hivyo tuko na midfield wanne. Tuko na midfield wanne. Twende nyuma. Hapa nyuma tuko na defense. Tuko na full back 2. Tuko na full back 3. Tuko na number 4 na number 5. Yeah. Haya. Nona ni manya mamenya. Omundu ne heo wira. Aya coka mbere. Tatwire uyu wira wake ni uriko muthako-ini uyu. Heo gite. Uyu mubira wokai. Wira wake ni kunyita na moko. Uyu. Ni muherutha. Anyite na moko. Anyite na moko. Na no muherutha hore. Na no aguthe akienda. Akienda. Twende kazi. No ndagirurwo kuma haria. Ndakiuma box. Box-ini yake. Tuthi ucio ki. Aya nao ni akumutaithiriria. Acio ni akuingiria tu. Kumutaithiriria. O aya ni akuingiria goli. Kuria kungi. Uyu eta number 11. No go fit number 9. Uyu akoro ni wakunyita ngagina kuthutha anyitire kuo. Niria gonete na ata ni udona. Ngaha. Riu nao aya ni agutukungira timu. Aya ni otwihokete maingirie. Atiriri. Itungihingicania eha defender. Auma ya wake riko. Auma ya riko. Kugitira ngoru. Oka. Yo wakiuka haha uyu wathina kou. Weke tutweregereire. No akugiria uingire. No wale ho hakuingiria. No mentality yake ni akugiria uingire. Toi ngoru tuliona. Tareke nje mureka undu. No ona go mufiro cio wabangwo. Kigo kia Ngai gitubangaga uguo. That's how the word of God prophetically arranged us. Ogo docio mahana. Na leo toka metahana tugaterere back. Modroima defense. Nani okira striker. Bihaku. Tarai. Ko wetagwo positioning. Thank you my SG. Kaje muonie. Leo ndomutio modo eha. Leo ndio atonyo ni ngoma. Sasa nimekuja nikiwa na mashetani yangu. Nimeleta magoja, nimeleta ma confusion, ma disagreement. Ndio ya striker, damu tora winga daro tora defense, ndio ya defense ya striker, ndio ya mudo wa defender, datora goru, ndio ya goru, dare heigerie, ndio ya left winga, damu tora defender full back, ndio ya full back, damu re winga. Ndio joke haha. Mugapo umeigoro bekigo ni Ngai ugatiriri. Na nego gakinyate. Atio modo ni agatweka Ngai ngeti atweke na waya mauga amen majiku ya position the money ya position yourself ogo ni gwetera hujio mothe look at that ave hujio kile ndira hujio mothe ni kiu maisha maku koria gwetha guthanirio ni ngoma ni irumi ni confusion ni message ya kule ne mesire kana kemeso that creation that positioning Jesus for the last time ndo kadio yone ngoma ne maisha maku hewo tumufira oni modomwe oni tabachi oni karesio oni tuiza one Tabitha, one Salome, one chairman witu Adhuri, one brother Richard Mwangi former chairman, one Mwagi, one macharia wa Gita. Modo ya hana one go Ngai amufangire akimada ya nyina. Hey microphone hanini tu akoitiko hea. No mugapo kwa withi umuthi mugirirerie. I don't want to strain much. Ai adocio. We one ho. One senator. One Kapabe, one Haroni wito haria, one Ari Swito, one Eliodi. Sa,
ora ni pastor Reverend Royce wito onu ko Ngai akombire ati akorwo ni riria Ngai arenda o strike ni akohete power to strike riria ndo makire thiini ukigayanagia mabiacara ciana igithomaga ugatungataga Ngai ni akohete power to defend. Amen. Riria uratara defense na makoma na kongata ni akohete power to defend. Na kiria giakira akarathima moko maku maite ukanita na itala moko maku moko maku na maradime. Kabikeria urenda guthii Ruraya, urenda biacara, urenda kuhika, mibango yothe ni miega utigairie power to strike. Ubangiirwo ni coach witũ striker aya na aya omwakoragwo kona ĩno nĩonaga thũ akona aya nĩmekũgiria nyingĩre handũ ha kũingĩria ngũru akamũthĩra ũrĩa ũtarĩ mũrore nake ũyũ ona rĩngĩ ndekũgũthara kũgũrũ ũkona hĩnda ũkaigua kago Ngai witũ kwahete nginya ũhoti wa gũcenjia magũrũ rĩrĩa thũ ciaku irona, rĩrĩa thũ ciebanga mbere, rĩrĩa thũ ciebanga rĩrĩa gũbangĩrwo ndũkaingĩrie if you only believe in the word. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩatũma mũndũ ũmwe wĩra ũmwe mawĩra merĩ. Misiri aprogramire Musa na ka app ka deliverance agĩre andũ. Israeli marema ekĩrire Isaya ka app ka repentance. Hĩndĩ kwarĩ na thĩna mũno agĩkĩra Jeremia ka app ka lamentation. Macakaya rĩrĩa kwabatarire Ngai onanie hinya wake gũgĩciarwo Elija akĩmũ program na miracles wonders na prophecy. Arĩkia ũguo agĩkĩra Jesũ witũ salvation app atĩ woka mũtharaba-inĩ program ĩtwo kũhonokania. Ngai ndarĩ hĩndĩ agoka egũtũra tũmaga kiugo na kiugo gĩkĩragwo mũndũ-inĩ akamũrehe kiugo kĩnyita kuma tene ũhoro warĩ kuo atĩ na ũhoro warĩ na Ngai na ũhoro warĩ Ngai. Johana Mũtũmithania kauga ũcio ũhoro agĩũka agĩtuĩka mũndũ. Ũguo rĩ ũhoro nũ? Ũhoro nĩ Ngai nĩwe wĩtagwo ũhoro. Arĩ kuo agĩcoka agĩũka agĩtuĩka mũndũ na akĩnjia gũtũrania na ithuĩ. Ũguo ũhoro ti ũhoro ũrĩa ũragio, ũhoro nĩ mwega. Ũhoro nĩ Ngai. He mũthuri mũrata wakwa mũno twarĩ ndũgũ mũno wabundithirie gũtongeta gwa ithe wa Kĩng'e gacui wa Kĩng'e. Ngai aramũrathima harĩa arĩ akorwo nĩonaga ibindi citũ. Mũthuri ũcio macemanagĩra akamwĩra Mwathani agocwo ithe wa Kĩng'e ũhoro waku, agakwĩra ũhoro thĩinĩ wakwa, ũhoro nĩ amenyereire, ũcio ũhoro nĩwe ũndũirie, ũhoro nĩwe ũnyonagĩra gĩa kũrĩa na ũkamũrĩtie ũhoro waku. Wamwĩra ũhoro waku akora ũhoro thĩinĩ wakwa, ũhoro nĩ Ngai, ũhoro nĩwe ũndũragia, ũhoro nĩwe ũheaga gĩa kwĩhumba, ũhoro nĩwe irio ciakwa. Tiga gũtindakĩra mũndũ ũhoro nĩ mwega. Mũndũ akoria ũhoro mũhunjĩrie, mwĩre ũhoro warĩ ho anĩkuo kuma tene, ũhoro nĩ andũragia, ũhoro nĩ tũmaga ngorwo ndĩo nĩ andĩ, nĩ ndutire kombo-inĩ na nĩ ndũragia. Ũcio ũhoro nĩguo wakũbangirio. Ũhoro nĩ kũhunjĩrio wahunjĩirio nĩgetha kũgĩe na onda. Rĩu gĩcũthĩrĩria haha angĩkorwo Ngai akũprogramire ũũ rĩ, nĩ haikaraga mũndũ maica-inĩ maku aiyũirwo nĩ ngoma, akoya hinya waku wa gũstrike akautua defense, hinya waku wa mahoya akautua wa gũcĩĩo gũkũ gatagatĩ ũgathira ũgatukana, hinya waku wa gũcĩĩa
ukarehwo na mbere wi wiki tondu guo ndoi go strike hinya waku wakorera Ngai ugatuo moko utugi uria wari naguo ugatuo wa guthakagira guku wing'ini hinya uria wari naguo wakwirora na gutukania ta maundu twaku wega tugituo twaguikio na mateke na kuhurunjwo hinya uria wari naguo wa gutungata Ngai we haha defendi-ini ukihoera andu na kanitha ugatuo wa kunyita na moko ugakorwo gutire undu ona umwe waku we haria wari umuthi njukire kuga atiriri Ngai uria uturaga muoyo ni atuma kiugo umuthi maica-ini maku nigetha gikuheri allocation. Maundu maya matumaga mundu acererwo ni kuhika ihinda riria ngiahikire, matumaga mundu eitange acoka akagura ndawa oya akanyua to mibango ĩrĩa makorwo mabangĩire mundu ti ĩngĩ ndukathake na ngoma ũguo mwĩrĩtwo atĩ Saitani ndarĩkanua nĩ arĩ nona ũguo andũ atũ mabangĩte ũrĩa mekũbangĩtwo nĩ coach ngoma nake nĩguo abangaga mĩthako yake nginya harĩa ũgakuĩra Ngai nĩ mũhunjĩri Kasami Samirongo appreciate Israel witũ. Munajua Samirongo? Mnamjua huyu jamaa? Ni mwenye wito na ni muselebu. We are happy to have him here na ni member tigocera jabata no thako na nyowe kwehuba tumatonyo na ndathimira mugambo na kiuga na no thio tijongi muno ngomarora mundu toyo agatonywo ni uiru akarigo ungikorwo atia wina kiuga wina thura wina mugambo na ni uretikirika akiro hau kamenya ni ngogothogothania we kwaya muhikite uyu akahika guku akahika kuma muthenya ucio manyitana haha tarora naye mwire ni ndirikwendaga nginya riria gikuo gigatigithania ndagika iyo mauga uguo ugakorwo niguo muico kwa Sami ngomaroria wega muno kimenya kiria gikanina uyu Sami uyu ikara haria ngaingĩra maitho make agithura I'll make sure he have the wrong choice na ngoma kahariria hikima mete nginya haria no uria ugakunina niwe wina riri muno nikio njiraga na kĩona ũkĩhikania menye kana wahikia destroyer muthenya ũcio nĩguo Sami agathira tondu uyu akanjia kũmũrũmĩrĩra kũrĩa araina ena bagi njĩũru mahiga nigetha ikĩria hiki arĩa mekũgeithia ũyũ mũtiraigua hwaĩ ũhoro wa mũtumia mũhunjia wanĩra ũhoro wa kũgũrũ kũgondoku nĩ mũhunjia thani ũrĩa thamba nagĩkĩra thuti no mũkanĩko aingĩrirwo nĩ ngoma akĩprepare kũnina mũndũ wa Ngai rĩu mahĩngĩcanaga nini mũkakauma nja akanĩrĩra njekĩte ũguo reke mamenye othe parĩci yothe ya mũhwandetũ yothe kuma magũrũ nginya kĩbaũ-inĩ gotũra matheko ya moe kuma kĩoho nginya rũĩ rwa Ngarigatha othe nĩ mamenye nĩ ũrĩ kũgũrũ kũgondoku rĩu nĩ makũrania atĩrĩrĩ mũthuri ũcio tuona agĩthua rĩ gatuonaga umwo wega agathiĩ nĩ kũgũrũ kũrĩkũ na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia waku ũranĩre nĩ ũkarũgama mathabahu maya ngoma akoragwo we na ũthikĩrĩria ngwĩre kaũndũ nona nginya wainjilisti arĩa very powerful makorwo me powerful marĩ anake na nĩ tũmeraga ngojea we akioya hiyo imekwisha. The same case to women mũkarika kwa Sami athire kũ no nĩ kuma rĩrĩa augire I do na no uga I do Ngai amũrathime na kĩo kĩheo gĩkĩ amũhete Ngai ngoma agĩkĩre mathabu na akona mũtumia mwega mũno menda-inĩ no ngoma acoke oke haha angarie ũka na tondũ wĩ ngoma rĩ ngoma ndĩthiaga iki oyenge ngoma itithiaga igĩrĩ oya yĩngĩ cigoka rĩu cikaingĩra hau ĩyo agatindĩkwo rĩu ngoma igakorwo nĩcio iha
No, gathuri kau tarai mokea odona mothiru hali hosami agekora haria oini wa mundu thia gucokera thi ukaga mbia akiina karumbo getagwo Fatuma na Nyambura na muiretu nora mona haha Nyambura ya Fatuma na Nyambura na muiretu matoire majetaga nare tigira yo na dikiona muhei no kinya sami no kinya na wekera drip no kinya hothera ke no kinya hothera mutwe sami tondo we na hinya no thaka nirio haha komara gutarira kumuikeria striker demuikeria defender na midfielder yake kina agetha go kugo gayaro kukitagira gayo murathime mutire ngoma ni kuhujia tahujia na ibu. You are not demons. Appreciate my girls. I love them so much. Leo kinyaganira terere. Hehe. Reke ije mwire. Bao engiraga. Nona ndo anato kothanu. Bao ya ingira gikeno ine na celebration. Ni mathondo gothanaga o. Kinya ngoru goka guko gatagati. Tondu ora gukeni. Gatagati ine kaure. Ikiraji. Maserebu mashabiki makaingira. Makigeithagia ria mutikire mashabiki ta 10. Ndara kumuria mashamba ngira mako mahana. Hau no haingire na mukingo malaria. Kohara. Gothira ndokioke. Na mucie gwako na mucie titimu. Ndoka mundoke ukamwithio akaingirira hau. Irumi gecambio ikirai hau. Mutikire kau maguo mutukane. Imundu akoro hana oguo. Kansa eha. Nduthi kansa. Kansa ndutengere. Eko stress. Tonya haria. Eko depression njeri. Depression. Ukamutukanelo. Tonya. Modo mutikone yadu. Oi maisha makubwa kahano guo. Oi to thame kiugo to hano. This is you. On Saheliot. On Sami. On Miroge. On JJ. On we. To thame kiugo kya gai. On guo ko kuhana. Merimo ciana ikira thoma kwiha ciana kwa guthoma nduthie ciana kwa guthoma nyumba ndirarihika muthuri ko guteko meno ni muthuri tutonye hau mutumia muremi ta kuiguaga ngaka ko ya mutumia mucio wako ko kahana oguo murora hau kahana oguo riu no murikana timu ya Yuma na ndoigana ikomina no na erekana no mwe 11 no yo tucisio thau cikono ci mucio waku wakina hano kahoya komero ni hini ro tonya kwa gafe fa gutiro to apagire yoka rugama na guthioka kwa maroni maya kemagere haha maroni manene maroni manini madire makiabata madire mau kwaga gwetekereka acha kunywa kimunyure kiho kunywa utobata kunywa ya ni mwana munyure kanwa kau ya napata kunywa tonya hey madem yani mutreka mbokani ato Get out. Mutijere kiki kimugiaga. Mutijere. No mulikana wekachare tesa jiwito. Bara ina timu Yuma fake. Gaya gociarire, gaya tumire umeta yanyu kwa na order na destiny. Kana ko thagacira ko kana ja. Hakujite kudi. Ogune kuga I come holding my destiny. E control ko ne adu. Muthuri gwo kana mukaguo kana muratakana andu hare hena mirimu
Mwalimu toikirie thira nä toikia maroni meho konyua kweho ahiki meho kuhara kweho njira ikingi ate kingi vero ohuka kawe oramenya ino rejection no wanirira rejection okavero koja rejection igeragira kundu kuingi koja hapa kuhura maraundi ni make sure no reject ginya hau hanyu ginya kioro kia broti oingiraga gikanegenerwo kioro kia broti bafu ete ni watiga mathabuni mikanda ya nguo karugagirwo ni kwaga fifa ugaciara ciana na itiguteithie tiriga kuma na njira no gutiko Ngai endete ugite ciana ni kirathimo gia cia ucio no gaciara ciana cia tu eruka niki kingi o sponsor giki sponsor ngoma ya ma sponsor egeciara tuka hothera hakiri we wa ma sponsor ndara timu ima ndaigana 11 ite mundu na umwe mundu ucio tugire no newe ite tira ho haku ite tikore kutoria horo wayo kuma hau akinyo hau ne ngoma ukagira muganga uyu oganga muganga na ithito muganga kutoka Mwanza ugatonya hau muganga kutoka Mwanza riwe wagwa ithito kekyo tigaie ne kwa nabii kwa huduma no hana munabii ha kwegurukia eno urathe uka eno urathe yoki karathe wego coreri weno urathe okicorera andu ni ukumaria wega tonya hau siririkia kiuta raini ya Jehova Jehova kirire dauga teremia raina rabi raini ya TTQ neo Q tareke historia man ne mono no rendo tukanagia tamenyo gwe neguo Ngai ona tohana gwe neguo Ngai ona tohana na acoka kauga atiriri na undu wa munabii ni ndahonokirie Israeli na undu wa munabii ndamaturirie okay Ngai arorauga gatuma mundu autuma mundu akwira atiriri I want you to be order ati riu euri thiurathire mahindi momu maria mauma makuma hurunjuku umere macoke ota uria matarie mundu amenya maroho maria twakira hande tondu nginya nie mwene ndekira ndingirikanari ta imagine ati no kuhotekeke andu aria macoke uria moima na kwire ka undu ti Ngai ukumaingata tiwe ukumaingata na ti Ngai uguka kumaingata ona ti andu anyu ona ti ki ni kiugo when the word will be spoken nake uria uma we haria gatagati auge amen to the word maundu maya mangi mothe they start freeing away themselves. Amen. Are you hearing me? Kwaga visa, kwaga kugacira, kwaga gwitikirika nginya aria itume mabururi ma nja aria maturiguaga me Canada me Israel me Jordan na kuria kungi. I'm telling you wetikia kiugo uge ei oguo niguo tondu riri Pastor Lilian riu tuthome hanini Isaiah 55 mstari wa 10 ni undu o ta uria mbura yuraga onayo tharuji ikoima iguru na iticokaga kuo tiga o gutuma itumaga thi igie mai na iciare nayo mite ithundure nake muhandi aheo mbeu ona uria wendaga kuria aheo irio ciake ri uguo noguo uhoro uria ukoima kanua gakwa ugaikara uhoro ucio ndukanjokerera oro uguo tuhu no ndikuhingia ukahingia undu uria nyendete wikwo na urute wira uria ndaurekereirie wagire wega. Tathikiriria haha na ningoja pastor ucoke na tuthome kahora unyihie speed kahora tu leo sikuharakishi ni umenyaga rĩrĩa ndĩrakuharakisha leo sina haraka na wewe kwa kusoma. Tathikiriria haha na mundu ari hanini to mundu akirora mundu na iguaga ta uria mbura yuraga kana ime rikauma iguru ni undu o ta uria mbura yuraga hena mundu ina Biblia agikuyu ya tene irauga ime itakuga tharuji and they don't know by bineo if it's the same you tell me to dina bere but before I go to ga tiriri na odore ta uria mbura yuraga tetake ta uria mbura yuraga
na mucokere haha na muge na ime rekagwa haya tombe turugamire hau na mundu areta ureguria ciuria mbura yarekia kura mbura yo yoka thi icoke gathiko mai mau macokaga no macokaga through ke eva neguo evaporation githe tiri wale macinaga no reke nje murie le macinaga na muthenya umwe le macinaga muthenya ucio maurire hende yo matata thiri ne mahehagia thi ne heo mai agunuriro please pastor leo niene nie ngai kande iguru na mbura ndenda mujire haha thi ni murahona ne haha tajira ya tiriri kwa mundu kiuga ti haha kwa mundu kiomithia haha mutithokerie tamenya ile nyumu tehokaga ngai arekirie wira tene tondu uga atiriri tore mbura yuraga na ndetige thi itari hehu ri oguo nĩ taguo kiugo gĩakwa gĩtirĩ kĩarua tũhũ. Amen. Na angĩkorwo mbura ĩno nĩcokaga ĩkahĩa nĩ riũa ĩkoma ĩkaevaporate ĩkanjokerera no ndĩrĩ yacoka ĩtahehetie thĩ. Amen. Atĩrĩrĩ mbura na indo ciũkaga nĩgetha mũhandi ahande na nĩgetha one gĩa kũrĩa. Mbura ĩgacoka ĩkaniara ĩgacoka gwake no ndĩrĩ yacoka ĩtahete mũhandi gĩa kũhanda. Na mugana mune mwana mwandi mukore amugate agakiuga otoguo mbura tari atiga gutari kuhehu ri otoguo kiugo giothe ni ngai ndanaria gutire gikorera thi gutire gitagatiga gieka undu ndirauga atiriri thiini wa ritwa ria Jesu kiugo kiu kiroja gwika undu. Amen. Niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ ndĩrenda tũcire na inyuĩ ona ndirenda bargain negotiation tũtireka na mũndũ na tutiracire na nyona ndĩrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ kiumĩire kanua gake angĩkorwo mbura nĩhehagia thĩ angĩkorwo ime nĩrĩhehagia thĩ na rĩtiambate rĩtahehetie rĩ ũguo noguo kiugo gĩake kĩanaria gĩtigacoka gĩtekĩte ũrĩa gĩũkĩte gwĩka. Amen. Amen. ndĩrarĩria mũndũ mũrwaru haha angĩkorwo nĩ kiugo kiugĩte nĩ ũndũ wa mĩtũnda nĩ mũkahona hatirĩ kwarĩrĩria hatirĩ. Amen. I don't know, somebody is getting me. Kona mundu wanyu murwaru ni maandiko moigite gutire kiugo kia gike gicoka gitahehetie thi gitekite undu wena mathire niwe ngai wa gutunyana mathire niwe ngai urehanagira mathire na declare gutire kiugo kegie thire gigacoka gwake gitagukirite. Amen. We mo rejection augaga we niwe ngai wa ciamene eri Hosea ndio kahikia mumaraya mundu tena twana mundu ndio hikia mumaraya kahikia Komeri mutumia ta Komeri agecira ciana itatu nake Komeri akiura mucie agethia ageciara nja ngai akereza Hosea mucokere mutumia ari mumaraya okaciara na coka mumaraya-ini na Hosea na munabii ngai ora wathondekire uhiki wa prophet and prostitute. Can you imagine this? What marriage between prophet and prostitute? Nigga that kiugo gĩake kĩrĩa ikagia gĩtikanacoke bure. Hosea arĩkia gũthiĩ kũhikia mũmaraya a prophet and prostitute mahikania ngai akiuga atĩrĩrĩ ũguo nĩguo nyendete andũ arĩa amene mũndũ ũcio tũiga amenetwo-rĩ nĩwe njĩtaga mwendwa. Ndĩrarĩria andũ arĩa marathiĩ through rejection atĩ wee gũtirĩ kiugo kĩa ngai gĩgacoka gĩtagũtuĩte mwendwa. Amen. All you need is to believe in the word. We mutengerie ndamũrĩa nĩ inyuĩ mwarĩire kiugo tengeretio nĩ cira tengeretio nĩ andũ anyu tengeretio nĩ mĩrimũ tengeretio nĩ ndawa ũtengeretio nĩ ago ũtengeretio nĩ iyũndũ harĩa mbere he kiugo kĩandĩke nyũmba ya Jehova-rĩ rĩtwa rĩa Jehova-rĩ nĩ nyũmba njake mũthiriringo na warĩa hĩndĩ ĩrĩa matengerio-rĩ ti kuuga matiũraga nĩ no mathiaga matonyete ku matonya makahonokio gũtirĩ kiugo gĩkorwo ona kĩu gĩtikora
na nikio gitumaga wone andu Ngai makiura haria makoma hako ni Ngai ageraga Jakubu atengerirwo ni muru wa nyina na rohio murage agitengera muno agikinya werũ-inĩ agikoma haria akomire uguo ni kunoga na gwicira muru wa nyina ni agumukinyira o ndu akua ngoro nauga atiriri ndire hinya ongereu ndingĩrĩke ndakoma kiugo kĩrĩa etĩkĩtie rĩ gĩkĩnja kũruta wĩra hau akomire rĩ nĩho arĩa araika mekagĩra gym nĩ harĩa araika mekagĩra onire etara ithaa rĩa gym rĩakinya igũrũ rĩkĩhingũka magĩikũrũkia ngathĩ o matiramenya kana ho tondũ nĩho magĩthakagĩra magĩtumithia ngathĩ haha mũtwe-inĩ oi no ũndũ mũnini makĩharũrũka ihenya na makinya thĩ Bible iga maikũrũkaga akĩambataga hatirĩ ũndũ ũngĩ mekaga nginya akĩheheria mũndũ kamũkũ nginya hau arorete igũrũ rĩhingũku agĩta hau Betheli mũrango wakwa Ngai no nĩ kũũra ekũũraga tondũ gũtirĩ kiugo gĩkorĩra thĩ rĩ rĩrĩa tũige cira nĩ gũthira ũrathira rĩ nĩroka hutia mũrango wakwa Ngai bata no gwĩtĩkia kiugo mekwa andũ a kiugo haha mekwa andũ a kiugo Takame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka njĩra ta nyamũ me handũ ha kiugo me arĩa metĩkĩtie ũguo gũtirĩ kiugo kĩa Ngai gĩkorĩra thĩ gĩtahingĩtie ũndũ maica-inĩ maku ona rĩrĩa gũgakinya hĩndĩ ĩyo Ngai no agakũhonokia rĩu ndiugire atĩ nĩatharaga muoyo wakwa ũgwati-inĩ nĩatharaga muoyo wakwa atĩ nĩatharaga muoyo wakwa na nĩwe ũndeithũraga gĩterenge-inĩ tikũgiria ũingĩre maandĩko ndĩnauga ũguo Reverend maandĩko matinauga atĩ nĩagiragia ũingĩre gĩterenge ĩhĩ wĩ mũingĩru mũtithikĩrĩrie ndanauga nĩakagiria ũingĩre gĩterenge aca ndakagiria kĩrĩa geka rĩ nĩ ũgategwo na ũingĩre nĩ mũĩ gĩterenge inyuĩ gĩterenge gĩtegagwo atĩrĩrĩ kaundu kahũthũ mũno gĩtegagwo ũguo kĩinamĩte ũũ kamera ũrore ũguo gĩgategwo na kanyamũ haha kanyamũ gakaigwo haha mũtirore haha mũrarora ona no kaigwo hau gĩkĩ nĩ gĩterenge kĩngĩ mũbundithie gĩkĩ na nĩ gĩtirĩtwo haha na kĩndũ no gĩtirĩtwo kaũndũ very weak kĩngĩhutio nĩ kĩndũ no kũgwa nĩ mũrona haha hakaigwo kairĩtu tondũ nĩ ũĩ no tũkũrehete watuirĩtu hau coke o ũrĩa ũkĩũkire nĩ sawa nĩ haigagwo kanda harĩa thĩinĩ no haigwaga gĩ-sponsor no nĩ gĩkũnoga naguo gĩtirĩ hanyũmba ihinda iraya na tigũkũmena tondũ haha ona hathiaga waingĩra harĩa wagucĩrĩrio nĩ mbembe ĩrĩa ĩ harĩa o we nĩwe ũgũthaga gĩterenge gĩgategwo ko gakubĩke gakorwo kũu mũkubĩkĩrie kũu Ngai akauga atĩrĩrĩ no nĩ ngagũteithũra gĩterenge-inĩ ũtanarutwo karĩo rĩ mũthenya waku wa gũkua ũtanathira nĩ agateithũra nĩgetha ume niĩ ndikamaka nĩ gũgũkora magerio-inĩ ona ndingĩhĩkwo nĩ gũkorwo kĩgerio nĩ ngamenya wĩ gĩterenge no nĩ ngatara matukũ maku ma gũteithũrwo kĩindĩte hanini kanitha-inĩ mwĩtĩo nĩ mwega wa Ngai ngenagio nĩ Ngai tondũ ũrĩa twendete nĩ akareka nginya andũ makuone wĩ thĩinĩ na maugage nĩ aranyitirwo cio nĩ mũthiru rĩu egĩterenge thĩinĩ rĩu nĩ mũkuo no rũciũ magĩũka nĩ magakora baba ng'ang'anĩte nakĩo tondũ maandĩko marauga na nĩngagũteithũra gĩterenge-inĩ kĩa mũtegi baba nĩ akang'ang'ana nakĩo kĩng'aũre nĩgetha uge atĩrĩrĩ gũtirĩ kiugo kĩarĩtio nĩ kanua gakwa gĩkorĩra thĩ koguo rĩrĩa arauga atĩ niĩ ndigũkua no nĩ ngũtũrang'anaga maiko ma Jehova mau ti marebeta nĩ kiugo kĩa Ngai wakinyita ndũgũkua nĩũkũraha maiko ma Jehova amen haleluya hati ĩyo akauga atĩrĩrĩ mũrimũ wa mũmitũko ndũgakũhutia ĩyo nĩ mĩrimũ ya mũgwatanio ndĩgakũhutia kana mũthiro ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mĩaraho kana mũthiro ũrĩa ũgomanagĩra andũ mĩaraho kana mũguĩ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya mũguĩ ũrĩa ũikagio ũgathĩrĩrĩka ũguo kana mũthiro ũrĩa ũgomanagĩra andũ mĩaraho ũmũthĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa mami ndĩ mbabu-ĩ ndeyũria kĩrĩa nĩngugĩte nĩ ngũria nyina Alvin kũngiuma ũndũ ũgũtũma tũũre-rĩ
mami angĩka atĩa ũkinya atĩ harĩa andũ maumĩraga mbuga na nĩ gwakinya tũcomoke rĩu ona haha rĩu tũtuginye haha rĩu gwakinya andũ maumĩrie ndagĩrĩ gũcira mami angĩthiĩ na thibindi ĩrĩkũ ndaigua tha mũno no kĩrĩa gĩtũmire njagũtindanĩra na ũhoro ũcio Ngai nanjĩrire atĩrĩrĩ na wa andũ a mĩaka ĩyo na heroth ĩyo rĩ Ngai nĩatũmaga makorwo kũndũ gũtateng'eragwo Ngai ndangĩkũiga Nairobi na magũrũ marwaru na ndũrĩ ngari nĩwe gũkũ nĩ kwa mahenya nĩoĩ kũiganania nĩ Ngai na Ngai ndakareka ũinũke gĩcagi wĩna hinya wa kũhũrana Nairobi Ngai amen gũtirĩ kiugo gĩake augĩte gĩkorĩra thĩ andũ arĩa gũkũ matahikaga tondũ mbarĩ cia youth hikaga listen to me maandĩko maugĩtwo wega thĩinĩ wa Isaya na gũtirĩ ũkaga wake na ta ũrĩa kiugo gĩake gĩtakauma igũrũ kĩmũcokerere gĩtekĩte ũndũ rĩ no taguo ũrĩa mbura yake tauraga na ndĩage kũhehia thĩ no taguo kiugo gĩake gĩtigacoka bũrĩ Ngai nĩakarũgama haha rĩu arehe kanua ka mũnabii na rĩu ndenda wone ũrĩa gũgwĩkĩka in your life prophetically disorder ĩno ĩ maica-inĩ maku mũtukanio ũyũ Ngai agatigĩrĩra nĩ wacoka ambĩte akaingata roho wothe in your life roho wothe ũtarĩ among the team ĩrĩa yuma prepared ona timu ĩthogothanu na nĩ timu ĩthogothanu tondũ nĩ hĩndĩ mũbira ũrĩa ũcoka gatagatĩ mũndũ wothe ũtaumanĩte na Ngai na rĩu nĩ mwĩrĩ waku ndĩrarathĩra wĩ harĩa ndĩrarathĩra wa irimũ ndĩrarathĩra njoki wĩ harĩa ndĩrarathĩra mwaki wĩ haha nĩ mwĩrĩ wa mũndũ ndĩrarathĩra in the spirit ya mathirĩ ya mĩrimũ ya addiction tauma timu ĩra hau it is happening in life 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 nĩ hatigwo he hathogothanu nĩ hatigwo harĩa hathogothanu watigwo hana ũguo rĩ the word of God will come hĩndĩ ĩrĩa akarĩria rũgũrũ na arĩrie itherero na arĩrie east na west north na south acĩre atĩrĩrĩ hurutanai mũcoki oda kana the word of God is repositioning you. The word of God is relocating you. The word of God is shaping you. The word of God is tuning you. The word of God is focusing you. The word of God is rearranging you. In the name of Jesus. Hatire roni nĩ rehera. Hatire sponsor nĩ ehera. Hatire jagiri nĩ ciathiĩ. Hatire mũrimũ nĩ ehera. Cancer nĩ aikara thĩ. Diabetes nĩ yathiĩ. Hypertension nĩ yathiĩ. Irumi nĩ ciathiĩ. Anabii a maheni nĩ mehera. Agaka nĩ mehera. In the name of Jesus. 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 The word is doing it. The word is rearranging you. The word is replanning you. No kondo ri uri orari mbere. No kondo ri gwoto tete pao. No kondo gwoto he mutukanu. Oi amwe ito tikwenda. No rere. Pastor ituriria ni atuthomera atia. Pastor tathoma riki. Andu acio makiruta mbegu ciao. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa mbura yuraga rĩ, onayo tharuji ĩkoima igũrũ na iticokaga kuo tiga o gũtũma ĩtũmaga thĩ ĩgĩe maĩ na ĩciare nayo mĩtĩ ĩthundũre nake mũhandi aheo mbeũ ona ũrĩa wendaga kũrĩa aheo irio ciake rĩ. Ũguo noguo ũhoro ũrĩa umaga kanua gakwa ũgaikara. Ũguo nĩ tũkaria sande. Ihinda rĩa ũĩ wa Ngai he kiugo ũĩ he kiugo wĩtĩkĩtie. Tanekera mũndũ ũmwe microphone tũrũgamĩte ũguo. Tanekera mũirĩtu microphone uyu Sophie. Tanjĩra kiugo kĩmwe kĩa Ngai ũĩ angĩhikia maica-inĩ maku. Nĩandathimĩte. Kũu nĩ gũkuti ũrakuti ũndũ kiugo kiugĩte Ngai ageka in your life.
nikarathima wira wa moko maku. Nimeteketie oguo. Tekera mundu ku microphone. What do you believe? Yale peka limagariro lafanya hiyo dokero. Tekera mundu ku microphone. Tokino nene na indini nena na kuzuza. Even kwa Fernando. Wenye haki wote wataishi kwa imani. Ate? Wenye haki wote wataishi kwa imani. Wenye haki wote wataishi kwa imani. Do you believe so? Tekera mundu ku microphone. No, do you believe? Nakudoria muoyo matuku makwa mothe. Amen. Tekera mundu ku microphone. Siwaya kaya analia kaigwa kaya kaya. Uga. Amen. Ati you enenie use me. Okay. Wana mundu sana microphone menye ya tena uga. They are just here. Na ni kama chama takashenja. Todo ni kigo kereko. Keu ketagacoka gitauritie bura kereko. Watu ni twahutia ati. Toria bura yura kana ndeherie ati. Nota kushugura shimira kana wakitagacoka toho. Naita ko tajana kereko. Meroti medena akakendu ekera no anakatagera Ngai matie kindu makia. Tigacoka gitekete undu maicaini maku. Kemwa kinyage kondo nekana muno. Yari wada kwa nura. Oshaita kuluma ni magoro ko kahika. Nakana hanagera zi. For this reason was the Son of God manifested, that he might destroy all the works of the devil. Nipwage tumikitu kamuro akayoni zanilio. Negana naoria wera wakoma. Ogwera wakoma maicaini maku. Kiugo kiu gitigacoka. Geta higetie. Ndugate. God has not given me the spirit. Yeti na igoro roga ne wera yari hau. God has not given me the spirit of fear. He has given me the spirit of power, love, and of a sound mind. Gaita kota ho gwea. Atwese hinya kani no. Otosho to kamati. Oshoke to motoke. Eko na cia. Mundu gutwaratio cioi. Tondu kiugo kiu gitigacoka. Toho. Mutindikire. Nĩakatikĩra maũndũ manene nginya magĩitangĩciria. Ya. That is Isaiah. Maũndũ marĩa arekana mũndũ nginya ũtarĩ weciria. Atĩrĩrĩ, ona tiga. Nĩndaigua gũkũ kwĩna andũ a kiugo. Nengera pastor Ben. Nĩakanjokeria kĩrĩa gĩothe kĩanarĩo nĩ mĩmeni na ngigĩ na indo ciothe njũru. Kĩndũ gĩothe kĩanarĩo nĩ ngigĩ na mĩmeni na ciana cia ihuruta. Nengera pastor Mũrĩithi. Katũigue pastors. Toto da gutire tukiuga ati tekigo kiu gitigacoka toho na ndoe ni kiriku Nĩngakũhe wa gũtonga na mĩrimũ ya mĩciĩ ya kũhutia. Nĩngakũhe mũrimũ ũhoti wa gũtonga na mĩrimũ ya Misiri ndĩgakũhutia. Na mĩrimũ ya Misiri ndĩgakũhutia. Kiugo kiu pastor Mũrĩithi o ta ũrĩa mbura yuraga na ndĩtigethĩ tarĩ hehu gĩtigacoka gĩtagwĩkĩire maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nekera mĩrũgĩ tishon mĩrũgĩ uga we Yakandua rũrĩrĩ rũnene na nĩngũtũra muoyo. kiugo kiu gĩtigacoka o ta ũrĩa mbura na ime kĩegako. Nekera Sami in Jesus name. Nĩarĩhũnagia ngoro yakwa na indo iria ciothe njega. Na hinya wa icoka ciake nĩguo rĩgũkuaga. Nĩguo ciugo icio itigacoka citekĩte ũguo tondũ rekei ndĩmwĩre Ngai ndagũkũhingĩria marĩa ũtetĩkĩtie nĩ marĩa. Nengera Reverend Royce. I'll give you treasures hidden in the darkness, precious things that you have not known or seen. Atini kunengera tokoro tuyohithĩtwo nduba-inĩ ito cia andũ arĩa aganu ndagacitwo igai rĩaku. Atĩrĩrĩ ndĩmũria andũ a Ngai nĩkĩ kĩngĩmũgwetereire no mbakĩi niĩ ndigũkĩte kũhunjia kĩndũ kĩngĩ. Niĩ ndikũhunjagia ngũkĩte gũkwĩra kĩu ũĩ. Kĩu ũĩ nĩkĩo ndarĩ ũhoro wakĩo gĩtigacoka tũhũ. Atĩ nĩakanjarĩra metha maitho-inĩ Mado. kiugo kĩu gĩtigacoka tũhũ ta ũrĩa thĩ ĩtagaga kũhehio nĩ mbura. Amen. Wĩtĩkĩtie atĩa Tirisa? Ndiketi ni rirathi magada ya ciana cia ndaya. Ĩnĩ ndĩmwĩre kaũndũ arogi maumire matu-inĩ maumaga kũ nda cia atumia ndongagĩriai aici maumire nda cia ĩtĩkagia kiugo kĩu atĩ ũciaro wa nda yakwa ũkarathimaga nda yaku tondũ mami ũmũthĩ ndarutaga wĩra. Maitũ haha nĩ mũkũrũ na nĩ mũtumia nyendete mũno na gũtirĩ mũndũ bũrũri ũyũ ũtoĩ ndoroka thiĩ na arĩa matarĩ mamuona.
na riu thaa ici ndari wira arutaga niguo arie na nyue ariaga uciari. Amen. Atumia aria mehahe kainda cianyu uga ruciaro rwakwa ni rurathime, Ruciaro rwakwa ni rurathime, ruria ndi naruo na ruria rugoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In Jesus name. Nĩ atĩ ũngĩwĩtĩkĩtie macaria atĩ ngũtũra ndĩ mũtwe no ndimũkia nacio ciugo icio mwĩtĩkĩtie ndoĩ niĩ ndingĩhota kũmũra nĩ irĩkũ. Nĩ atĩ wĩtĩkĩtie pastor Acts 1:8 nĩ ũkamũkĩra hinya roho ka igũrũ rĩaku na nĩ ũgatuĩka mũira wakwa Jerusalem, Judea, Samaria ona ituri ciothe cia na nĩ ndakwĩra ũũ ta ũrĩa mbura yuraga na ndĩtigetahehetie thĩ ciugo icio itikehera harĩ we tũhũ. Amen. Moko igũrũ meko mamidfielder, moko igũrũ meko mabaki, moko ehakoru hatira handũ hatarĩ order. Ona mwĩrĩ waku ndarĩria magũrũ maku makumagaragie na njĩra thimo cia Ngai. Kutarĩria moko makũrehagĩra ithimo na moko maku ti magũtanga, moko maku nĩ magũcokanĩrĩria ndarĩria yaku ti ya gũkũrehera mĩrimũ na gĩkuũ no nĩ ya kũmũra meciria maku marohana ma Ngai. Ũrweciragia recreation ndũkaga ũroga gwĩciria ũru. Ndarĩria mĩrimũ ĩrĩa nyitaga magũrũ nĩgetha magũrũ marute wĩra wa moko, nĩgetha moko marute wĩra wa magũrũ. Toguo timu ĩno ĩbangirwo na mũbira ndũngĩhũrĩka timu ĩno ĩtahana ũguo. Ũguo nĩguo ndariaria location maica-inĩ maku. Ngai agakũhe kinya ũthaka wa mwĩrĩ, Ngai agakũhe Ngai agakũhe thimo meciria, Ngai agakũheria maũndĩ, Ngai agakũmĩria mabia, Ngai agakũgiria maithori. Thikĩrĩriai ndagĩka ĩmwe. He bata ũrĩkũ? We ndũrĩ mũrwaru ũka kũnji witũ, ndũrĩ mũrwaru ũka haha. You are very healthy. Sionyeshe uko sawa, uko fit no we sawa. No your brother akora mũgũrũki, wewe mwega. No your brother akora mũgũrũki. Mamu wanyu nĩ wa cancer, baba wanyu ndonaga. Your sister kũrĩa hikĩte nyina nĩ ararengirwo kũgũrũ. Your brother nĩ mũnini nĩ wa kũgwa. Mwana wa sister yaku ũrĩa wakuire nĩ wa kĩbaba. Ndenda wone haha brother ini rũrĩa rahikire sister yaku ũrĩa wendete ake nĩ arohirwo. Your cousin agũire na ngari na ndarĩhirwo, kwĩna cira igoti-inĩ nake. Your twin brother ũrĩa mũkoragwo nake ndakoragwo nake na tũragĩcagie mũrĩu mbai mũtige tararai. No ũrĩa wĩ gatagatĩ sawa, ta njĩrai mabiũ mũndũ ũcio sawa. He bata ũrĩkũ Ngai akũrathime we no ũrigicĩrio nĩ athĩni, ũrigicĩrio nĩ sister hau, brother hau, iniro hau. Toyai moko manyu na igũrũ mũtambũrũkie kũrĩa andũ anyu matũraga. Tarĩriai andũ anyu tondũ ũrĩa nyamaraga tarĩ o we na warĩirie irathimo cia Ngai kũhutũka. Aria kiugo na kiugo aria aria kiugo aria kiugo. Mũtumia ũmwe ona nĩ kũrigwo ndiganĩrwo gũtũmĩra Reverend mbica icio nĩgetha mũtũmĩre wolo-inĩ cia kanitha. Angorire Frankfurt, mũtumia mũkũrũ ti mũnini, nĩ ta India mami witũ haha mama Jimmy. Ũngĩona mbica iria tũhũrĩtwo nake, she is in pain. Kĩara gĩkĩ gĩake kĩrwarĩte mĩaka 17 kĩohoragwo. Ndarĩkia kũhaka andũ maguta agĩũka akĩnjĩra no nĩ ngwendaga ũhoere kĩara gĩkĩ. Ngĩmwĩra nĩ ngũkĩhoera no wĩtĩkie ciugo iria njugire, ti ciugo icio nĩ ciĩkaga. Ngĩnyita kĩara gĩake na maguta marĩa marĩ moko ndiahurĩte, ngĩnyita kĩara kĩu kĩmbamba-inĩ. It was very painful for her. Ngĩcoka ngĩmũrekia ndauma Frankfurt ngĩthiĩ Spain,
Daima Spain ngethie Munich, gicoka Bayern, gicoka Nairobi. On Tuesday this week, arathomire mbica cia kĩara kĩu kĩhaha gĩtarĩ handũ gĩkĩra. Timu is a power of the heart. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũroka kahora itanĩrĩire kiugo kĩu kĩhinya. Tathi warĩrie ũndũ waku ũrĩa mũkuru ũwĩre Ngai wa Bishop witũ kũrĩa andũ matarĩ Ngai wao. Na nĩkĩo Elisha augire Ngai wa Elija we ũrarĩ Ngai wa Israeli na ũrarĩ mbarathi ciake cia Israeli ona arĩa mathiaga macihaicĩte kĩnyita nguo yake kĩhutithia rũĩ hakĩgĩa njĩra. Tathi wĩre Ngai wa ciugo iria tũrutirwo nĩ Bishop ndarĩria kĩcara gĩkĩra muoyo. Wewe na kana ũtatũ karĩrio ũkere atĩrĩrĩ Ngai auga ũgĩe na muoyo. Amen. Ndanamwĩra kaingĩ rĩmwe rĩrĩ nĩendaga kũ exercise kiugo. And this will serve as a big deal kumana na kila hĩndĩ kũmũigagĩrĩra moko tũkĩmũhoera mwetĩkia kiugo. Ndanamwĩra nĩ ndanacemania na maũndũ ũtungata-inĩ mũndũ ũrenda kũhoerwo na ndihoera moke akarakara na agacoka kamakamũũra maũndũ tondũ ithuĩ tungatĩri kũ maũndũ matũkica na tũkanjia kiugo. Nĩkĩamũrĩra nĩndarĩ ũhoro wa mũtumia ũrakarĩma kanũgũ mutumia Mkristo haha Mombasa njĩra haha Voi around there agakora pastor hujeti ũhoro wa kĩrĩma kanitha akamĩra ũkĩtĩkia wĩtĩkĩigana mbegũ ya ndari no wĩre kĩrĩma kiumana gĩthiĩ harĩa gĩthiĩ gĩthomo gĩgĩthira wabici kwa pastor akamwĩra pastor nĩtangĩrio gũkwarĩirie warie cia kĩrĩma tondũ kĩrĩma kĩhakwa ndarigirwo nĩ ũrĩa ngagĩka na gĩikaraga nũgũ na nũgũ icio ithiagĩra mbembe ndĩrĩ kĩndũ nĩmaga ikũraga irio arĩa makĩgetha cirĩaga irio ciakwa ciothe na rĩu nĩ ũhoro wa kĩrĩma ndagathaka tondũ niĩ kĩrĩma kĩu nĩngwenda ũkĩarĩrie we kĩehere hau ndigagĩkore tondũ watũhunjĩria tondũ pastor kĩmũra niĩ ndikugaga irĩma ta icio koraga irĩma cia wĩtĩkio no ũngĩtĩkia-rĩ kĩrĩma ũgetha no kĩehe although nĩ ndinahunjia ũhoro-inĩ no ũngĩtĩkia na kĩro gĩke no nĩ ticio kũhunjaga no wetĩkia na wĩtĩkia. Mũtumia akiumire discouraged ndinahoerwo ona pastor nĩarũga kĩrĩma gĩakwa akĩinũka ĩkamũra ũyũ nĩ jiji tũkĩmwĩkĩra mbeca na monaga tarĩ thĩna twĩnaguo ithuĩ ahunjia tũroga tũrĩa thĩna but we make many millionaires. Mũndũ ũcio wa Ngai mũtumia akĩinũka kwarĩ Sunday hĩndĩ ĩyo bara ya Mombasa nĩ mũndũ rĩratũaga rĩakora hĩtũkĩire thirikari gwakwo na macaina nĩmokĩte magathima irĩma ciothe magetha maramwĩra piwa yonekete karĩma-inĩ ka mũtumia ũyũ matwara ithimi ciothe kũrĩ engineer arĩa metagwo quality engineer monire maramu yakwa mũtumia ũcio nĩyo njega magĩkĩra mabundithia igũnda gacokera mũtumia ũcio kwenderia maramu rĩu macaina ma engineer marũgamirie ngari gwake mandĩte ithano makĩmwĩra mathĩ tũhoya ũtwenderie karĩma gaka atũmothe mũkĩte nako tũgatharie mothe tũkuĩte guoko kabere na Mombasa nĩko kena maramwĩra quality kĩmoja mbia cigana makĩheana aba gĩkendia milioni 6 akĩandĩkĩrwo ceki agĩkĩrwo kũgĩra ceki na karĩma makĩrĩkania mũthenya ũngĩ matinga marĩa me guoko makĩbohora maroni karĩma gagĩkwo gagĩbokagĩrwo rori wiki ya kerĩ wiki ya gatatũ karĩma hatirĩ mũtumia no ndaigua ceki gaka ka milioni 6 akoya ngiri magana matatũ ma tairi agatonya kwa basi kamũra wagwetete ũhoro wa karĩma na ndũgagĩkũra ndĩnakwa ũkĩnjĩra tũkwa kwarĩtio ũhoro Zoke jira nono gathi. Leo ndani hata hivi kalima ni gathi. Akimoja gathi ni kwa. Akimoja gathi ni kwa sasa mage kabla. Tena mwali hizo na remete kagia kikoke angai. Kwa nini watu wanyuke tu wale hapo? Kwa nini watu tu ndio hapa? Leo huko tu watafikiria kama huko. Mutumia muranga damu kwa nini muranga na mwananyi ndiye tu akija pasta mwana kwa nego kwa kila mwana kwa kugira kwa kiuga make it easy for her kija kanida okay kitu hadi ya mwana na kanida sasa sasa kika kumtawira na tena ndio mutumia anakana kama vitara duda na tena kumeka hapo kana kanida kwa hoya okay ndio kumtawira ndio kila pasta kwa kila kanida ndio pasta ndiye ndio ndio pasta haya mwana wako anaga na wingi ndio kwa hadi asiwadi ndio ndio Maji. Unataka kweli? Kama kwa ukilo mmoja kwa siku nitamasa, itaniita. Hata kama tu unaona kwamba kila mmoja
Ogo kita kaita ni ogo kujua make it easy for her. Kira nani anagira kanisa. Kumbe kaina kenda mahali ya kuendelea shugo. Akiona shugo kwa tumono. Na ndio ndani ndani kidani hapa haya. Na kumukani mbele ya kupodia. No yuko tata moya. Ole hapo kile tukinukia kaike haha. Mwako wangu wale kwa mimi. Kama mara wiki na mara ile. Kama mara na meshi. Kama mara na mweta. Kama mara na motea. Kama mara na mokora. Kama mara na mokiaja. Got power in the heart. It's very powerful. Unatoa kiki mbele taka kwa henda. No kwa mai kiti hapa matina kwa henda. Nota kukibu kibitika soka kwa kifu. No kija weke. Ugo wete kete no kija weke. They were in Canada na leo. Ona ha. Odo ala kulikaga. Ndoni le ago. Ora ha maguta ke. Maguta ma ma dito. Wa akakanwa. Kana na basi alitoka kimwe. Okay, hola que toca kimwe akitaka mtu magukanwa. Fatana ke wewe. Au ga halo. Oh, akemadi. Bia shaka shio de nego tumira. Oh eh. On your words account and the transfer account here. That's what they are doing. That's how powerful. Maguta maumapai. Na nekani waraha kaha. Okahora mshaka toka kimwe. Igato mapia ngote. Takete ko yeke. Yara bete kete hina wagai na kiko kya gaye. Mutamukere maguta mau. Na hiyo biblia shaka mautia. Ni maguta makutabira. Ni maguta mapreturu. Ni maguta makuwa na ngai. Tibu ya kwa. Ya mwisho. We forget it to watch the team, the team. Tarai na mana higaranga. Tarai. Daro kana hiyo. Ndio bila tamane. Ndio ngoja ndio kutoka leo. Ndio bila tamane kwa prophetic medicine. Tamane ni prophetically. Maisha manuka ya mafake. Wewe fake hiyo. In Jesus name. Look, Tarai. Do you see that idea? Sikira mtu kwa position yake. Ndani ya mambo makubwa soka hapa kwangu. Biashara ya kusoka hapa kwangu. Mwisho wa kusoka hapa kwangu. Biashara ya kusoka hapa kwangu. Biashara ya kusoka hapa kwangu. Achievement ya kusoka hapa kwangu. Help ya kusoka hapa shaliwo. In the name of Jesus. Somebody say amen. Ila nimetekia kiko kia gai. Ngai moko hapa. Mungu wako kile kabla bwana hapo. You are about 40 years. Roho kwa hiyo kama. Kaya roho kama waje kuteona shia. I'm declaring the favor of God in your life. Do you know why I'm saying this? Kwa mbele kaya kwa hete ama biko. Nina kamera kwa waje. Kwa kama basi kwa kamera kwa na. Na kuna lazima kwa mtamami. Na makilete kimya. Matirama. That's a simple. Naomba lakini miaka 40. Tikoji hani hiki. Leo ngoro hau kwa nani wacha kusoka na kwa haruka kwa hodo kila baba kwa haruka na hivi ukenda na kura ndio kama yime igoro mutika stress on meshi mutika stress on siana mutika stress on biashara mutika ndio kama yale ya kwa kale ya shida sasa mareta tai awa musepo na kura kwa sasa hiyo ndio kwa fake mulini I call order in the name of Jesus. I walk about with it. I don't need below 40. Why walk about you go? Everyone below 40 years. You know when I energy. I am my ambition saka. Nega na mutembao. Mukora wale kumutari ketu. Dali ya mwako manu. Dali ya energy anu. Dali ya prediction anu. Whatever you think in the plan, may it be established. May it be founded. May it be established in the name of Jesus. Now your order. In Jesus' name. Nitaramu shopping ya kwanza lokale. I call order in your life. Our football team today, the priesthood team. Ogweza kadanu daishi. Maisha makune bomara hangara before you had the war. Mother kadani tiyo na nabii, mother kadani tiyo ni abo, mother kadani tiyo ni rejection, mother kadani tiyo ni message yaku, mother kadani tiyo ni kuhegesa, kogene kuhegesa, kogene ado kogene kwani jaya kwani. Now in the name of Jesus, I call order. Let's have order in Jesus' name. Kila mtu possession. Amen. Amen. That is how it is now in your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. If you believe so, say amen. Kama umeamini sema amen. Waambie kama kwa ndugu yeye ni huo. Kwa na order.
in my life. Kiugo kia Ngai nekirahe order, nekirajiga tole akiaretio na gititwarira thituhu. In the name of Jesus, sema amen. Ebuka chini.